Niĩ ndingiuga Waiguru nekire wega tondu ni competition yaretha. Bati bata wa mundu umwe akorwo akigangara Kiruguya kana Kirinyaga akiugaga nowe. No bena competition ona ithuĩ aikia kura nitukumenya no tugwikira. Nye mwenyewe Peter Kiru ndakira na Waiguru na Kirinyaga twi thutha yake na nitukumube kura kwianana na uria kubana roneka wega. Njira ĩrĩa njega nĩ twambe tũthiĩ nomination ya kĩama nĩguo tũgĩe candidate ũrĩa mwega tũkahota kũmũthura general election ya 2022. Kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩna ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ kĩama gĩtena mbara. Nĩ tũrona andũ maingĩ makĩenda kũruta mbara, no tũkuga mbara ĩyo tũtiramĩenda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Nĩ mbara ĩtena umithio. Twakena mũno nĩ Waiguru kũingĩra kĩama-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ wĩra marĩa atigarĩtie kũruta wĩra nĩ egũkorwo akĩrĩkia wĩra wake. Tũtingĩtĩkĩra kũthura thuti, tũkũrora mawĩra ma, yani, yani wĩra ũrĩa mũndũ ekũbota gũkorwo akĩruta. Tũkũrora wĩra, tũtikũrora thuti. Kĩama tikĩo gĩkũrũgama, tũkũrora wĩra wa mũndũ ũrĩa egũkorwo akĩruta wĩra akĩrutĩra Kĩrĩnyaga.